Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ndina mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩithia na gũkũrora na agakũiga agakũmenyerera na agagwĩka wega, na atĩ nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega wa mashujaa, mũthenya wa ira tũra-celebrate-aga mashujaa day, mũthenya ũrĩa kũrecognize-agwo andũ arĩa makoretwo magĩ-contribute kana makĩhang'ĩra maũndũ ma bũrũri ũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Toko gũtirĩ hihi mũndũ ũrakũ-recognize-re, no reke ngwĩre the fact atĩ nĩ wĩyũmĩrĩirie na ũkarũgama na Ngai na ũkenda gũtĩithia Ngai mahinda marĩa tũratũra, we wĩ shujaa. Ndũgecirie atĩ mashujaa hihi nĩ arĩa mahanyũkaga, arĩa marũire wĩyathi kana arĩa mekĩte ngũrani. Ndienda gũkũmĩrĩria na ngwĩre in your own light we wĩ shujaa, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ arakũheire mashujaa day njega. Amen. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhurũko witũ harĩ Ngai na maũndũ marĩa tũngĩka hihi magirie tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wa mwathani. Wiki ĩno tũkoretwo tũkĩrora kĩrĩa ingĩta robbers to our rest, kana maũndũ marĩa matũiyaga ũhurũko witũ. Iremithia cia ũhurũko wa ciana cia Ngai-rĩ ikoragwo irĩ irĩkũ? Nĩ kũrĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩrora na nĩmo ndĩrenda twĩke summary mũthenya wa ũmũthĩ. Uririkane Ngai agwĩtire thĩinĩ wa fellowship yake nĩgetha ũgĩe na ũhurũko. Invitation ya mwathani witũ Jesũ yarĩ atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Na angĩkorwo kuma wahurũka we nduonete ũhurũko ũrĩa Ngai aheanaga, nĩ kuonania kwĩna disconnect, kwĩna ũndũ tarathiĩ na mbere wega. Tondũ sign ya mbere atĩ wĩ mwana wa Ngai nĩ ũhurũko ũrĩa Ngai akũheaga. Nĩ akũheaga peace na agakũhe deep assurance atĩ in control. Na rĩu ndũkorwo wĩ mũndũ wa kũgĩa na guoya, wa kũmaka, rĩrĩa maũndũ mathũka nĩ ũmenyaga atĩ ndũrĩ mwana wa ndigwa kana ndũrĩ mwana wa ngũriai. Nĩ kũrĩ na Ngai who is in control, na nĩ kũrĩ Ngai ũrũmbũyagia maũndũ marĩa makuoniĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire nĩ atĩ nĩ wega to avoid environment ĩngĩkorwo ĩ toxic kana ĩngĩkorwo ĩna thĩna, tondũ ũndũ ũcio no ũtũme twage ũhurũko. Nĩ tuonire example ya Jakubu, onokorwo nĩ eriragĩria gũcoka mũciĩ kuma kwa Labani. Rĩrĩa acokire bũrũri wa Kanani athire gũikarania na andũ matendete Ngai kana andũ matatĩĩte Ngai metagwo Shekemite. Na rĩrĩa athire gatagatĩ ka Shekemu, unfortunately tondũ matiarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, mũirĩtu wake wetagwo Daina nĩwe ũcio agĩtuĩka raped. Rĩu nake Simeon na Levi makiuga no nginya twĩrĩhĩrie, makĩũraga arũme othe a Shekemu. Ũndũ ũcio ũkĩrehe gĩthagathago mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jakubu. Nĩgetha ũgĩe na ũhurũko mwega, my brother na my sister, no nginya ũikare na environment ĩra promote rest. Ikũndũ ũraigua atĩ nĩ ũrahota kwĩhoka Ngai makĩria, nĩ ũrahota wĩna thayũ, ti hingo ciothe maũndũ marĩa ũrarũa namo nĩ maũndũ ma gũkwagithia thayũ, nĩ kũgirwo mbura kũu, nĩ gwĩkire gũtariĩ kwahana. Ngai angĩrotũteithia tũcultivate ona ithuĩ enyewe environment ĩngĩtũma tũgĩe na rest. Ũikaranagia atĩa na your neighbors? Angĩkorwo nĩ gĩthogothogo na your neighbors, ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na kĩhurũko. Angĩkorwo ũikaraga kũndũ ũtatwaranaga wega na andũ, ndũngĩgĩa na kĩhurũko. Ngai nĩ aratwĩra nĩgetha to enjoy rest ĩrĩa tũheaga, reke tũcultivate environment ina rest. Ngai angĩrogocwo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuonire nĩ atĩrĩrĩ, no nginya to avoid andũ toxic. Rĩu to environment toxic, rĩu ona andũ toxic, mũndũ ũtarĩ ũndũ agakwĩra wa gũkũguna. Nĩ kũrĩ andũ mahanaga tarĩ ũkũndũrũ matũrũaga, no kũruta marutaga. Tondũ ũthiaga ATM-inĩ ũkaruta mbeca, nĩ kũrĩ andũ moka kũrĩ we, gũtirĩ kĩndũ magagũikĩria, wĩra wao no kũruta. Andũ aya nĩ negative, andũ a kwaria ndeto cia andũ, andũ a gũkuonithia ũrĩa maũndũ me maritũ, andũ matangĩ support vision yaku, andũ arĩa we no ũmethire o matingĩgwetha. Those are toxic people. Na Ngai nĩ atwĩrire atĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na to enjoy rest ĩrĩa aratwĩrĩra thĩinĩ wa mũrũwe, no nginya to avoid toxic people. Tuonie rũgano rwa mũrũ wa Daudi wetagwo Amnon. Arĩpire sister yake nĩ tondũ wake atwaranaga na mũndũ toxic. Mũciara na mũkũndũ akũndũkaga take. Rĩrĩa Amnon agĩire ndũgũ na Jonadabu ũrĩa warĩ cousin yake, amũtarire akĩmwĩra atĩa, handũ ha kũiguaga ũguo araigua rĩ, why don't you go we sister yaku wĩtagwo Tamal. Na unfortunately ũndũ ũcio nĩguo watũmire Amnon
eventually akarusi mũtũrĩre wake. Ngai angĩrotũteithia angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgĩa na rest no ũhurũko ũrĩa Ngai akaheanaga. My brother, my sister, avoid andũ toxic, andũ matangĩgũteithia. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tuonire nĩ atĩ avoid toxic news. Ici no nĩ mainstream media iria wonaga TV kana radio iria thikagĩrĩria ndingĩkoma nĩ itonete news gwatinda atĩa. Nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana wonaga news ĩno kaigua wĩna thayũ thĩinĩ waku. Angĩkorwo news iria ũrawona nũ ũragire ng'ania, nĩkũ kwaririo ũru, nĩ arĩkũ makuire, maũndũ ta macio matingĩtũma mũgĩe na rest. Tondu nĩ ũraraga ũgĩciria gũthire gũtariĩ kũhana, tondu nĩ ũra-cultivate environment itarakũhe ũhurũko. Angĩkorwo social media wathiĩ no kĩũiru ũiguaga wona ũrĩa andũ mareka wega gũgũkĩra, no ririkane gũtirĩ mũndũ ũgatangatha wega thĩna wake social media. Rĩu my brother na my sister, nĩ ũgũikaranga ũgĩka-enjoy rest ĩrĩa Ngai aheanaga. Reke tu avoid toxic news, maũndũ mangĩtũthũkia, maũndũ mangĩtũma twage thayũ, maũndũ mangĩtwagithia thayũ, na promote news iria ingĩtũteithia na iria ingĩrehe ũhoro wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Mwathani witũ Jesu Kristo. Avoid toxic environment, avoid toxic people, avoid toxic news, maũndũ marĩa mangĩgũthũkia. Tarĩu hĩndĩ ya siasa rĩ, ndũ makinyĩte handũ nĩ kũmenana, wathiĩ social media, Facebook kana ĩno ĩngĩ ĩtagwo Twitter, andũ no kũrumana na maũndũ ngũrani. Ndĩramenya Twitter nĩ yacenjirie, no angĩkorwo news icio wacio na itukaheatha he andũ ndakinyire ngĩdelete Twitter yakwa. Nĩ followaga mũno Twitter, no rĩu warora ũrĩa andũ marumanire, ũrĩa rũmena rũingĩrire, ũrĩa kũgire na gĩthogothogo, ũkona no ona kaba ũmĩdelete. Tondu nĩrakiuga wĩ tempted no nginya ũthiĩ gũkaba ndĩmĩdelete. Na Ngai nĩandeithirie tondu nĩndakinyire handũ ngĩcokia thayũ kana ngĩcokia rest ĩrĩa Ngai apromisete. Angĩkorwo news ũrora watch nĩ news cia gwagithia thayũ kana cia gũtũma ũiguage hingo ciothe wĩ mũrakaru, my brother, my sister, ci avoid na Ngai nĩegũkũrathima. Ũndũ wa kana nĩ tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra. Reke tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra. Ĩtĩkia atĩ Ngai in control na mũtũrĩre waku. We kwanja rĩrĩa wahonokire waugaga Psalms 23 ũkarĩkia, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Kota ngĩgĩtĩkia atĩ hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti fate ĩgũtongorĩte gũgũtwara hau, Jehova no arakũrĩithia. Ngai arĩ hamwe nawe, Ngai nĩwe mũrĩithi waku. Kota ngĩkĩ-appreciate atĩ nĩ waratongoria mũtũrĩre waku na ũiganĩre. O ũguo kũhana, menya Ngai nĩ aramenya harĩa ũrĩ, na ũmenye ti maũndũ ma mũtũrĩre mangĩtũ-satisfy, ũrĩa ũtũ-satisfyaga nĩ Ngai. Ngai angĩtũhe ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ witũ, na nĩ tuonire Paul akĩra Timothy atĩ kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo, ũcoke wĩamũrĩre Ngai, ũcio nĩguo ũtongoria mũnene mũno makĩria. Na rĩkorwo Ngai atũteithie kũiganĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩraikara. Ndĩrakiuga ndũkagĩa na ambition cia gũthiĩ na mbere, no ũkĩgĩa na ambition icio, my brother na my sister, cokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa marĩa wĩ namo. Taraga irathimo ciaku kimwe gwa kimwe na nĩ ũkuona ũrathimo ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Ira nĩ tũronire mũthenya wa macunjadi, ira nĩ tũronire atĩ tũtige kwĩgerekania. Nĩ kũrĩ na arĩa mara-celebrate guo nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ma-achievĩte. Hihi we gũtirĩ mũndũ ũragũ-celebrate. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũthiĩ na mbere gũtherema harĩa atũigĩte. We taranda ĩrĩa Ngai akũhete ndĩhanaine na your neighbor, ndĩhanaine na your brother na your sister. Tiga kwĩgerekania. No ũcio nĩ wĩra mũnene ũrĩa ũkoragwo social media. Wathiĩ ũrageria kwĩgerekania na ng'ania. Ng'ania nĩ agũra 55 inch nawe no ũgũre. Ng'ania nĩ athiĩ holiday kũndũ kũna. Ndiũĩ kana ũthiaga holiday Haiti, nawe nĩ ũrenda gũthiĩ. Ũrageria piũ kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. And as long as nĩ ũregerekania na andũ, my brother, my sister, ndũkagĩa na ũhurũko. In life nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkoragwo better than you, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkoragwo handũ ha ciake gũgũkĩra. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau ũrĩ, no ũtige kwĩgerekania. Na reke ngwĩre ũhoro ũcio nĩ ũgũkũhe rest na ũhurũko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ihoya tũngĩhoya hamwe nawe, please menyithia, na reke ngwĩre nĩ tũkũhoya na tũrũgamo hamwe nawe na nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai no ũhurũko wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ nĩ ũratwĩta nĩgetha tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ waku. Nĩ ingĩhoera my brother na my sister, ona niĩ ndĩhoere atĩ ũtũhe ũhoro wa kũgĩa na ũhurũko ũcio.
tũgĩe na ũhurũko tondũ tũtikũgerekania na andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ tũkũiganĩra, nĩ tũkũavoid andũ arĩa matangĩtũma tũgĩe na ũhurũko, nĩ tũkũavoid mohoro marĩa mangĩtũthũkia ona kana environment ĩrĩa ĩngĩtũthũkia. Tũteithie gũkwenda na kũmenya atĩ mĩtũrĩre itũ no ĩiganĩire thĩinĩ waku, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũiganĩria makĩria ya ũrĩa Mwathani witũ ũngĩtũiganĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Gwĩciria ngũririkanaga ũhoro wa Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4:6, Maandĩko maigaga mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Reke ngwĩre Ngai nĩ arenda tũgĩe na ũhurũko, na tweka maũndũ macio nĩ tũkũgĩa na ũhurũko thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ngwendete wĩkĩrathimo wĩ ũrarora through YouTube. Asante sana nĩ ũndũ wa time yaku, Ngai akũrathime. Wĩ ũrarora kuma Facebook, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa comment yaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa that like. Thengio mũno, Ngai akũrathime, ona gũcia message ĩno makĩria ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩkĩrathimo, Ngai agwĩke wega na gũtuge. Nĩ thengio mũno Karathi Harun, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa comment ciaku. Ngai akũrathime na gũtuge. Mũtinde thayũ andũ a Ngai, nĩ ndĩmwendete mwĩkĩrathimo na asante sana. Thengio mũno. Rathimo nĩ Ngai.